Ngatho muno guku mucii munene wa Nairobi kindu thiini wa ndagika 30 mihituku no ndogo ya guita maithori na bitika gatagati ka arurungani haria ni onjoria thoko itiganite guku mucii munene wa Nairobi kuma Gikomba Kamukunji Nyamakima aria marenda guthii gutwara mateta mao kuma na kuongererwo kwa igoti ria container cia futi 40 cia kuruta indo nja wa bururi kuria marauga igoti riri rikoretwo rikirutwo kuma ciringi milioni 2.5 o ginyagia ciringi milioni 3.2 kuga ati mongereirwo na kindu ciringi 700 na riu maihire guku kona itiganite cia mucii munene wa Nairobi ni marikitie gukorwo makihinga biashara ciao na kiria orona tatha icugu haha turi ni mwena wa Archives haria riu maabitha a borithi me haha na kwina angitoro na magithiururuka na ngari itiganite na kiria marakorwo magika ni ati arurungania makorwo makigeria kwiyumba ni marakorwo magikirutururwo na ndogo ya guita maithori ona ithuĩ ndagika nini hituku ni twakorwo tugikora hatikaini gatagati ka ndogo iria ironeka ni nyongerere ururu makiria tukiringithania na iria ikoretwo ho hau kabere na ndirenda nyambe njaranirie na amwe a onjoria ya manjire maraigua atia niki kirathie na mbere na muno makiria uhoro uyu wa igoti urambiriirie kurutithio wira ri na niki gitumite mukorwo hihi mugiuka guku no nyambiririe uthire kwa maritwa bitagwo atia na niki igoti riri ria muturo uguo nginagia muoka guku mucii munene nefu hamaritwa njitagwo Kamau wa Kogi na igoti riri ni turenda kuregana nario tondu mirigo uria koretwo ikirihio 2.5 million ni irakorwo ikihaisha nginya 3.2 million that is around nimekorwo makiongerera kindu 35% na 35% yo ni tuhutitie na njira nene tondu we muremi wa kawaida ni ukuremwo ni kuruta wira tondu mbeca iria nyini urahota gucokaniriria niguo uhote gwitia mirigo yaku caina uhote kuruta wira ona kiria giaku ni gigukorwo capital yaku ni gukorwo ikinyiha uguo na murutire wa wira ni ugukorwo withi na ona gukorwo kiandikana ni ukuremwo ku ne kuga ati ginya andu ni megukorwo makinyihia andu a wira na andu ginya makorwo makiremwo ni kugura indo ici tauni cigukorwo cikihaisha na percentage ya kindu 30 to 35%. Riu tukona ni tuhinyirikite ta ahuri ya biashara aguku Nairobi na Kenya yothe tondu turaki represent Kenya yothe na nikio tumirite muthenya wa umuthi niguo tuhote kwira thirikari ati igoti riu irathi gutuongerera ni igoti ri iguru muno na no turemwo na biashara ni gukorwo igithie the na andu ingi maremwo ni kuruta biashara ona andu ingi makorwo makieherera biashara na niguo kwina morito maingi thiini wa bururi uyu. Yes, hihi ukihuthira muhano wa indo irio koragwo kiendia waiga ni indo ni kuongerereka na kumagia kindu 30% kuthii iguru ri kihuthira muhano ni kuga ta kindu wendagia kiumaga atia tha ici na riu kirigirirwo korwo gikiuma tha cigana ku ni kuga ati kindu kirauma ta ciringi 50 ku ni kuga gigukorwo gikiuma kuma ciringi 70 nginya 80 ku ni kuga kindu kirauma ciringi 500 gigukorwo gikiuma kindu ciringi 600 ma 50 nginya ciringi 700 ku ni kuga mihuko ya andu ni hinyirikite muno na andu magakorwo matire na bia mushahara naguo ni wanyihire aria tura expect matugure ni andu me mishahara-ini koguo matingihota gukorwo ona makihota kugura indo cia luxury ona kana tuindo twa kuhuthira ku ni kuga marekoragwo makigura irio cianda na ringi mundu agagiikara na biashara ni gukorwo igithie the muno. Yes, hihi tugicoka kuri we ndagia kina uhutitio na njira hana atia amaritwa njitagwo Njoki wa Njuguna ngoragwo ngirutira wira haha Shikarume na ngoretwo ngendia indo cia hardware rita riri ni tuiguite tunogete ni undu wa thirikari gukorwo kiongerera magoti o ihinda kwa ihinda mategutwika consultation makoretwo makiongerera magoti kuma 2.5 to 3.2 ukona atiriri 700 he container imwe icio ni mbeca nyingi ugakora taruta kiende tapu ya 350 ri turi mende ya kindu 450 riu tukona tuhinyirirekete na tondu honge ici cia thirikari cikoretwo cikiongera magoti citirenda gututhikiriria ri turaiga tutenge muthenya uyu nigetha tuoneka ni megugituigua ruhonge ta rwa trade rugitongorio ni CS Lee Kinyanjui KRA gitongorio ni mutongoria toyo gwetwo Nderitu Mureithi wa KRA ni rukoretwo rutegututhikiriria nikio tumirite muthenya uyu tuoneka ni megukigwa mateta maitu na hihi muona atia ni murona ta muguthikiririo
reke to hope ne to guthikiririo tondu maundu ti mega tondu muturire ni uratinda muthenya mugima utendete na waga kwendia ari wena rutia wira ni kuonania ati ni kumanyihia kumanyihia kana ginya we maroni maria wena muremo ginya ne kuria ukore ni gutahwo ratahwo na ti andu ti mundu mwe kana eri matahitwo rita riri ni andu ingi makoretwo magitahwo makihingaga biashara koguo ni tuhinyiririkite muno mukuingatwo hihi na ndogo ya guita maithori ndinaigua tutiraciragia ni tukuingatwo na ndogo ya maithori tondu turaigite ni a peaceful demonstration and what we've seen today it's not a peaceful demonstration. Though thigari marahuthira excessive force, which we are not having any weapon. We are just walking and putting our grievances out there. Yes. Thank you muno. Petition naweza soma kidogo tu. Hisi kizungu. Hatuwezi ongea kizungu. Kiswahili. Nilikuwa nataka kusoma petition. Tutasoma baadaye. Haya niguo kuhana guku mwena wa archives na nitukorwo tugithiuruka miene tiganite tukorwo tugikutariria uria maundu mahana. Hihi no turikie nawe uthire ungioria thirikari atia na njira nguhi. Mimi naongea kwa Kiswahili kwa maana kila mtu yuko hapa ni Mkenya. Sasa ile kitu tunasema Ruto akae masaa. Tunamshukisha leo. Thank you muno. Reke tonde tugucokerie mwaro kuri uguo mwena wa studio tugukorwo tugikurehera maundu o uria maragithie na mbere makiumagira. Nĩ ngatho mũno makĩria Jenga wa Wambui nĩ makĩria nĩ gũtũmenyithia maũndũ marĩa ũrĩa maragithie na mbere na kũhanĩka mĩrũrũngano